ITURA-INI rĩrĩ rĩa KAYOLE gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya NIKURU nĩ kuo bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 2.1 ihithũkirio nyũmba-inĩ ya gũkomborithia nĩ maabithaa a borithi arĩa mekwambĩkĩte birigiceni yao mwena ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno MWIKUIRWO mũnene wa THUGURI ya bangi ĩno NIETHARIRE gũkũ maabithaa a borithi makĩhĩta kũmũikia ngono narua ta ũrĩa kwahotekeka kuona nĩ mambĩte neti ciao kũndũ gũtiganĩte. Akĩaria thutha wa gũthũkangia bangi ĩno mũnini wa County Commissioner wa NAIKURU CIAO nĩ augĩte bangi ĩno ĩraumĩte bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania gũkũ akĩhĩta na kuga matigwĩtĩkĩria thũgũrĩ ta ĩno gũtwarithio na mbere makĩroragĩra. I want to sound a warning to one Bangi. He's a notorious peddler whom we have been looking for. Up to now, he has evaded arrest, and you are not going to hide anymore. We are looking for you as long as you are in this sub-county of Naivasha. We will catch up with you. Odongo nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ akomborithia manyũmba arĩa marakomborithia nyũmba ciao kũrĩ andũ arĩa mekuruhanĩtie na thũgũrĩ mũgarũ na watho, akiuga nĩ megũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. I want to thank the multi-agency team comprising the sub-county security committee and the ACC of Naivasha town and the NGAOs for the collaborative effort that has enabled us to net. We almost missed this if we were not working very closely. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri ĩtetete kumana na kuongerereka gwa thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia na bangi kũrĩ arutwo a thukuru arĩa maikaraga icagi-inĩ na mataũni-inĩ. Kũhana ũguo, Odongo nĩ augĩte matikũnoga gũthiĩ na mbere na kwambĩka haro ya kũhĩtana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩguo gũthara mũingĩ kumana na ũhũthĩri ũyũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kũhotoma kwa ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ikuũ. We are not relenting in the war against illicit brews, against hard drugs, against bang, and against also contraband goods. We want to encourage more collaboration also from the members of the public so that we're able to tame the problem of illicit brews and drugs and hard drinks. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.